Ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri nĩ rwĩrĩga kũbuta wĩra ũrĩa warũgamĩrĩire mbirarũ cia kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro na makĩendekithia bũrũri wa Kenya ũheane mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire mũtongoria wa bũrũri kũheana watho mbirarũ icio kwehera bũrũri-inĩ ũcio. We know that the people of this region want peace in South Sudan. But we also know that peace will not come to South Sudan by blaming a Kenyan commander for the wider failings of the mission to South Sudan. Na rĩu gĩkundi kĩa mbirarũ 100 iria ikoretwo bũrũri-inĩ ũcio nĩ irĩkĩtie gũcokereria bũrũri-inĩ. Today we are very happy to have our soldiers back, and the total number of our soldiers who have come today are 100, and we are going to continue implementing the directive given by the commander-in-chief till all our forces are withdrawn from South Sudan. Moigĩte atĩ mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ, mĩhang'o ĩrĩa matabanagia merutĩire hatarĩ gũthing'ĩrĩrio na mũthia-inĩ magekora hatĩka-inĩ makĩrĩkana nĩ magararĩte watho. To date we have taken part in peacekeeping operations in 44 countries. In all these operations, Kenya Defence Forces have performed very well. We have also paid the ultimate price in some of the missions. Rĩu maabitha acio magũcoka kambĩ-inĩ iria maumĩte mbere ya mathiĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan ya mũhuro nĩguo gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Next for the soldiers is to go home and continue with their duties in various units where they came from. Mĩhang'o ya gũcokia maabitha ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩratabanio nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri o ta ũrĩa mandĩkanĩire mbere ya mathiĩte, kũrĩa makĩria ma mbirarũ 1000 arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan ya mũhuro matanyĩtwo gũcokereria kwambĩrĩria rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.